Tandatu mwakani wa ngiri igiri na mirongo iri na ithatu ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma iNooro mia Hwainĩ na ni kuria tukuhariria mohoro kuma miena itiganite ya bururi na makiria uhoro wigie budget niguo watinda ukiaririo muthenya wa umuthi kuria bunge-ini nitito kids muthenya uria thirikari ya Kenya Kwanza itamanĩtie budget yayo ya mbere iria ikwanjia kurutithio wira mweri-ini uyu wa mugwanja budget ya shiringi trilioni 3 na bilioni 600 iria yongererekete kuma trilioni 3 na bilioni 300 hari ino irathira. Ngatho cia mwanya mutumemerekia witu na njira ya ciiko etagwo Wangari wa Macharia na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na ihinda-inĩ rĩrĩ twambe twamũkĩra marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro Hwainĩ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro Hwainĩ. Honge cia gĩthomo na waki wa barabara nĩ imwe cia iria igairwo kĩgĩna kĩnene budget-inĩ. Thirikari ĩkũhũthĩra magoti na ngombo cia gũkũ na nja wa bũrũri gũkinyanĩria bajeti. Lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha, ambayo Mkenya hakuipitisha. We cannot sit there because our sitting there would sanitize a very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. Abunge azimio kumuruka bunge-ini rĩrĩa minista wa kĩgĩna arũgamire gũthoma bajeti. Tugacokeria ngatho ringi nundu wa guthie na mbere kunyitanira na ithe na riu tukiambiriria mohoro maitu. Minista wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u ni athomete budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza ya uria thirikari ifangite kuhuthira mbeca ciayo na kuria ifangite kuruta mbeca icio. Mamwe ma maundu maria Minista Ndung'u athomire thiini wa budget ino ni kugwithio gwa thogora wa bataraitha na kunyihio kwa magoti ma kurehe mbembe na indo ingi cia guthondeka irio cia mahiu. Ihinda riu minista ni ateteire thirikari akiuga nĩ rutanĩirie gũkinyanĩria motu na kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. The Kenya Kwanza government has begun the journey to bring down the cost of living and improve the livelihoods, while at the same time fostering a sustainable, inclusive economic transformation. The government has taken the long-term sustainable approach of subsidizing production of goods instead of consumption to respond to the rising cost of living. In this regard, the government has instituted immediate interventions that are aimed at providing short-term solutions to the high cost of living, while at the same time building a momentum for the long-term economic vibrancy and transformation. In particular, the government has covered the following areas. First, through the e-voucher fertilizer subsidy program, availed to 6 million of 50 kilogram bags of subsidized fertilizer worth 15 billion that are retailing at a cost of 350 per bag, a reduction from the market price from 6,500 per bag, representing a subsidy of Kenya shillings 3,000 per bag. So far, the government has registered 5 million farmers nationwide and issued over 2.5 e-vouchers to registered farmers. As a result, Kenyan farmers have been able to plant at least 200,000 additional acres of food this year and used 2 million more kilograms of seeds, and that is expected to improve the agricultural yields. Second, the government has granted duty waivers for importation of key food products such as white maize, rice, yellow maize, soya beans, soya bean meal, assorted protein concentrates, and feed additives effective from 1st February to 6th February, 1st February this year to 6th August.
2023. This has been done in order to bridge the food stocks deficit and will lower the cost of foods. Fifth, the government has reformed the National Health Insurance Fund to meet the urgent needs of Kenyans at the bottom of the socio-economic structure by actualizing its purpose as a social medical insurance facility. In addition, the government has committed to deliver universal health coverage to ensure that every Kenyan attains dignified health care at a minimum subscription fee. Nayo Ministry ya Githomo nĩ ĩmwe ya honge iria igũkorwo ikĩgunĩka na njĩra nene bajeti-inĩ ya mwaka wa 2023-2024 ya mahũthĩro ma mbeca cia thirikari, kuona ĩgaĩirwo ciringi bilioni 630 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 27.4 kĩa bajeti yothe. Naguo waki wa barabara iria ikoretwo irugamite ugathikirwo ciringi bilioni 250 ya kurekereria waki ucio, kuria nacio thairira cia bataraitha igathikirwo ciringi bilioni 5. Wanjiru wa Marofu niwe wina ripoti ino makiria. Bajeti-inĩ ya mwaka wa 2023 na 2024 iria ithometwo ni minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u, honge itiganite cia thirikari igairwo kigina kuringana na uria ihingagiria muingi. Ruhonge rwa githomo ni rumwe rwa ruria ruhuritwo njeki na njira nene, kuona rugairwo bilioni 630 iria ni gicunjĩ kia 27.4% kia bajeti yothe. Kigina kia junior secondary kiongereirwo kinyagia ciringi bilioni 25.5 kuma ciringi bilioni 15, na kio kigina kia help gikahurwo maita meri kuma bilioni 15 nginyagia bilioni 30. Mbeca cia kugurira arutwo a mathukuru ma muingi irio ni ciringi bilioni 5. Niguo kugacirithia motungata ma urigitani, ruhonge rwa ugima wa mwiri rugairwo ciringi bilioni 141, nacio barabara iria ciatiganĩirio ikigaĩrwo ciringi bilioni 250 niguo ciakwo irĩke. Ihinda-inĩ rĩu waki wa thoko 181 iria ciambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2018 no igĩtiganĩrio ugathikĩirwo ciringi bilioni 3, naguo waki wa mataoni 47 ma industrial park ukagaĩrwo ciringi bilioni 4.7. Niguo gukinyaniria kioneki gia thirikari gia kugacirithia urimi, thairira ya fertilizer igairwo ciringi bilioni 5, nayo thairira ya maguta iria itarihirwo ni thirikari hituku igatikirwo ciringi bilioni 25 niguo kunina thirĩ ucio, kuria nakuo kigina kia Hustler kiongereirwo ciringi bilioni 10. Thutha wa bajeti guthomwo, riu wa Kenya magweterera kuona kana thirikari ni kuhingia ciraniro ciayo cia ukoria wa bururi na kuhurana na ungumania wa kuria mbeca cia muingi ciuragira. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Wanjiru wa Marofu. Thirikari ina itanya ria kungania magoti ma trilioni 3 niguo kuihurio kiando kia bajeti ya muigana wa trilioni 3.7 ya mwaka uyu na mwaka ukite. Niguo kuhotithia thirikari kungania muigana uyu, minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u endekithitie magoti kihiri ma indo itiganite cia mahuthiro hamwe na kuongererwo magoti makiria kuri aria andike. Mwandiki na mwandikani maririhaga igoti iria gicunjĩ kia 1.5 harĩ igana niguo guteithĩrĩria waki wa nyumba. Imwe cia indo iria ciongereirwo magoti ni cukari wa kuma nja ya bururi, thamaki o hamwe na ragita ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. On tax administration, Mr. Speaker, Minister wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u akinyitie bunge-inĩ bajeti ya muigana wa trilioni 3.7 kuria trilioni 3 ikuma magoti-inĩ, bilioni 718 arĩ ngombo na bilioni 42.2 arĩ ũteithio kuma nja ya bũrũri. Niguo gukinyaniria bajeti ino na kungania magoti ma trilioni 3, magoti meru ni magathikĩirwo a Kenya kuringana na watho wa kigina wa mwaka uyu. Magoti meru makirigirirwo kuongerera bilioni 311 kuri thefu ya bũrũri. A Kenya aria mathukumaga ciringi 500,000 nginya ciringi 800,000 marirehaga igoti ria gicunjĩ kia 32.5 harĩ igana, rĩrĩa aria mathukumaga makiria ya 800,000 marirehaga igoti ria gicunjĩ kia 35 harĩ igana.
igoti rĩa maguta rĩu nĩ rĩkwambatĩrio kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Indo ciothe iria irauma nja ya bũrũri rĩu irĩrĩhagio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa thogora wa indo icio. Andĩkwo na andĩkani marĩrĩhaga igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana nĩguo kũhũra njeki mũbango wa thirikari wa waki wa manyũmba. Arĩa othe mathũkũmaga nenda-inĩ marĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana gĩa kĩrĩa mainũkagia kuma nenda-inĩ. Mũndũ wothe ũrenda kũrehe ũtonga wake bũrũri-inĩ kuma bũrũri ũngĩ arĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kĩa ũtonga ũrĩa arenda kũrehe Kenya. Kambuni na biacara iria irathondeka baita ya mirioni 1 nginya mirioni 25 irĩrĩhaga igoti rĩa 3 harĩ igana rĩa baita yao. Uthondeki wa njohi ũrĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana rĩrĩ wendia wa biacara kuma mwonjoria ũmwe nginya mwonjoria ũrĩa ũngĩ irĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. 2023 magoti mangĩ marĩa manĩrĩirwo nĩ Profesa Njũgũna Ndũng'ũ nĩ thamaki cia kuma nja ya bũrũri iria irĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana. Juici ya mũtutu irĩrĩhagio ciringi 25 harĩ o kiro, rĩrĩ cukari ũrĩrĩhagio igoti rĩa ciringi 5 harĩ o kiro nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩraumana na ũnyui wa cukari. Thimiti ya kuma nja wa bũrũri irĩrĩhagio igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana nĩguo kũhũra njeki thimiti ĩrĩa ĩrathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Naguo rangi wa kuma nja ya bũrũri ũrĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Imenyithia cia ciũthi, mĩthako ya kamarĩ hamwe na njohi marendio-inĩ, mativi-inĩ hamwe na ngathĩti irĩrĩhagio gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana. Minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndũng'ũ atĩtĩrithĩtie mendekithia maya ma gũkinyanĩria bajeti ya tiririoni 3.7 nĩ mecirĩirio wega na maumanĩte na mawoni ngũrani marĩa monganĩtio kuma iturwa-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩguo kũhatũra Kenya kuma mathĩna marĩa maragerera hamwe na gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Profesa Ndũng'ũ augĩte no nginya Akenya meharĩria kũhinyĩrĩka hanini na meharĩria kũrĩha magoti, ĩndĩ thutha-inĩ nĩ makona umithio mũnene. Ngĩribotera iNooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ukinyeria hau tukinyite ni thaa 1:28 tukwamba kuhumuka o hanini tu, ndugathie haraya, turahunduka na mangĩ maingĩ. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how you and I can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Samani, kabla nigundue ndikani college, nilikuwa natengeneza mbanda ama submarine. Sakuta imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue ndikani college ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo, twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigiire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakure ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thibitari wa Kerogo ya level 5 wina mitambo ya kiriu ya guthuthuria mirimu ona kumirigita. Indo ta metha, ite ona itada na mashuka ni cia gikiro kia iguru undu uria uthakaragia thibitari no. Mashuka ma itada na curtain ithondeketwo ni kiganda gia Kaitheri kiria kiri rungu rwa mutaratara wa ukuria wa atumia wa county wa Wezesha. Tiga urigiti wa aria maraheo motungata na mainuke, thibitari uyu uri na itada 300 ma imwe. 12 cia andu aria ahatiririku na marenda utungata wa mwanya kana ICU, 12 cia aria marenda gutungatwo na njira ya mwanya HDU, wodi cia atumia na athuri, maternity na wodi ya ciana. Ninge kwina nathari ya tukenge ina itada 40 na thieta 4 iria iraruta wira. The Motindum liquid electronic device reaches every corner, giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice. Waneriria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na cie hakuhi na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 kuma Thika Road. Kwina mae, thitima, mathukuru, mathibitari, motungata ma ukui wa muingi na ningi ugitiri ni mugacirithie koguo guku ni kundu ungiaka na wikare. Thogora ni 550,000 cash prize na 600,000 warihana installment. Kwa uhoro makiria hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430-430 kana 0748-332-332. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ tugithi na mbere kumenyithia maria matinda makihanika. Ni kumirire gicanjama mbunge-ini ya bururi thutha wa ambunge ngwataniro ya Azimio 1 Kenya kumururuka cikaro-ini cia mbunge o riria minista wa kigina Profesa Njuguna Ndung'u arugamire guthoma bajeti. Matongoretio ni mutongoria wa mbunge-ini ya bururi Opiyo Wandayi. Atongoria maugite matuire itua riu ni kwagira mwihoko bajeti ya mwaka wa 2023 na 2024 makiuga irongoreirie kuinyiriria a Kenya na makiria riri aingi maritoheirwo ni thogora wa muturire. Ripoti ino makiria iri na Njenga wa Wambui. Mshie baraka zako sisi tuliokutanika hapa. Thaa kenda cia miaraho niguo giikaro gia guthomwo kwa bajeti ni minista wa kigina Njuguna Ndung'u kiambiriirie ota mutugo na thutha wa speaker Moses Wetangula kunyita Ndung'u ugeni. Allow the cabinet secretary for the national treasury athomere bururi bajeti of the Kenya Kwanza administration under the order members. Oriri ambiriria guthoma atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja 1 Kenya makambiriria kuma nja wa cikaro icio umwe kwa umwe. Magikuyaga nyimbo cia kuregana na bajeti ya mwaka wa kigina wa 2023 na mwaka wa 2024. Makiuga matuite itua riu amwe gukorwo ikihinyiriria a Kenya makiria kumana na magoti maria marongoreirie guteithiriria thirikari kuihuria gikabu gia ciringi trilioni 3.6. And for that reason we have got no justification. There's no basis whatsoever
for us to sit through that hopeless statement being made today by Mr. Njuguna Ndung'u. We cannot sit there because our sitting there would sanitize a very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. It is improper to mislead members of parliament, to mislead the media, and to mislead the nation. And that is part of the issue we have with these whole procedures. O maugite kironda kia budget iyo gikiritwo cumbi ni riendekithia ria watho wa kigina makiagira kiene ciiraniro cia thirikari cia kuhuthiria Wanjiku muturire makiuga tariendekithia ria kuongerera igoti ria maguta kuma gicunje kia 8 harĩ 100 nginyagia gicunje gia 16 harĩ 100 rigukorwo rikihinyiriria makiria andu matoretio ni kwambatira gwa thogora wa muturire. Categorically that the fuel levy is practically increasing the value, the prices of any good and service that is capable of being exported or rather transported. Therefore, increasing the value of the tax on fuel literally increases the value of all goods. Sisi tumekataa na tunasema tutasimama na wananchi. Liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha, ambayo Mkenya hakuipitisha. Kama ni wamechoka, nchi inabadilishwa sasa, inataka iwekwe what class mbili, ati ya wale matajiri na wale maskini sana, na wale middle class wanasukuma wafikishwe kule chini kabisa kwa umaskini. Kwani nchi ino tutaishi vipi? Kiumia giukite niguo abunge aya magaikiria kura riendekithia ria watho wa kigina na maugite maremererwo kurundira bunge matikuremanu na kuoja wa bunge itemini ria kuhonokia Wanjiku. Tutawamulika one by one aria maumirenja ithare ria budget irathomwa, tutawamulika moja kwa moja tondu kwina bunge a Azimio matigo kuria makirutaga wira wa Kenya makithikagiriria budget. Nikifika bunge niseme no kwa hii budget. Na nataka kusema kwamba hata kama watasukuma na kifua, watasukuma tu na kifua, lakini nasi pia tuko na njia mingi za kupinga hii kitu. Hata wakipitisha hapa, tuko na njia kuweza kupata raia, tuende kwa barabara ama tutaprotest kwa njia ya juu. Na this time round haitakuwa rahisi vile wanafikiria. Ni bajeti ithometwo mwahumwe wateti ureja magitereta na wali angi mari thiini wa bunge magithikiriria mendekithia maria marikitie kwandikwo. Atongoria makiuga meguthie na mbere na kuregana nayo o nginyagia thirikari itike maria marauga ni Wanjiku matumite. Ngiribotera iNooro TV kuma bunge mucii munene wa Nairobi, zitagwo Jenga Wambui. Na riboti ya Jenga wa Wambui mwiroreri ni tukorwo tugitiriha nayo mohoro maitu ma iNooro hwainĩ, no ndugathi haraya amu mohoro maya na mangĩ maingĩ ni tukorwo tugikurehera na njira ndika-ndikiru mohoro-inĩ maitu ma iNooro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia witu na njira ya ciĩko auma wa Ngari wa Macharia ni na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ ngatho. Marua ma Paulo ma keri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiita